Rĩrĩ tũraingĩra kĩmera-inĩ gĩa thigũkũ. Anyiti itemi honge-inĩ ngũrani nĩ maikĩtie rĩtana rĩa wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa yonekaga kĩmera-inĩ gĩkĩ. Akĩaria gĩikaro-inĩ na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani cia ũkuui bũrũri-inĩ, kamanda wa traffic Frederick Ochieng augĩte nĩ magathĩkĩte makinya ma gũtigĩrĩra arĩa marauna watho barabara-inĩ nĩ manyitwo na gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. We are going to enhance the use of speed guns to control the excessive or overspeeding motorists. We are also going to enhance the use of breathalyzers to detect drivers who are driving under the influence of alcohol. Augĩte ũmenyereri na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ to wa matereba tu ĩndĩ nĩ wa hũthĩri othe ya barabara. Road safety is a responsibility of every road user. A road user as a motorist or a driver, passenger or a pedestrian, so that each and every road user get to understand his or her role. Oho no orĩtie mũingĩ kuoyaga ikinya na kumbũra maabitha a barabara arĩa manyitĩkana na ungumania kana kuoya mahaki. For information of the members of public, that if they happen to witness any corrupt practice, they report to that toll-free number. They can even take videos. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA David Kiplaga nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ngari iria cingĩraga barabara-inĩ na itikinyanĩirie ikĩro. Truckers and every commercial vehicles, they need to ensure that no vehicle of theirs goes into the road when it's unroadworthy. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.